Rĩrĩ ateti mathiĩte na mbere na kũmatha kura kuma kũrĩ mũingĩ, anene a borithi a gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ magomanire magetha ũrĩa thayũ ũkũgacĩrithio kaunti-inĩ icio. Kĩaria thutha wa gĩikaro kĩu, mũnene wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Larry Kieng nĩ orĩtie ateti magacĩrithie thayũ rĩrĩ marathiĩ na mbere na kambĩini ciao, kwaga ũguo nĩ mekuoerwo makinya marũmu ma kĩwatho. We are warning that all campaigns ends at 6:30. 6:30, and any campaigns that is going to take place any other time after 6:30 in the evening, will take action. So make sure that we want to advise all the politicians, all the agents for the politicians, that they should end their campaigns early enough so that they may not be caught up with the law. Oho Kieng nĩ augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũrora atwarithia a bodaboda arĩa kũrekũĩrwo nĩo marathararia thayũ mĩena ĩtiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.